Nĩnjũĩ nĩũkoretwo ũkĩigua about sanpaku eyes mũno mũno recently especially thutha wa gĩkuo gĩa tiktoker Brian Chira. Ĩ hihi nĩũĩ what is sanpaku eyes na mawĩtĩkio marĩa makoragwo makuruhanĩtio na sanpaku eyes ona scientific side ya sanpaku eyes no ngũgũtarĩria. Mawĩtĩkio ma sanpaku eyes ma originate-ire kuma mwena wa Japan. Mũndũ wĩna maitho maya ma sanpaku in short nĩgũkorwo wĩna white mĩena ĩtatũ, two sides na either ũgakorwo na white mwena wa igũrũ wa ritho kana mwena wa thĩ. In normal eyes kanyamũ gaka ka black gakoragwo kaihũrĩte kuma igũrũ nginya thĩ no mũndũ ũrĩa black ĩtakoragwo ĩhutĩtie thĩ kana igũrũ hakoragwo na ka white ũcio nĩwe wĩtagwo ena sanpaku eyes. Categories cia sanpaku eyes nĩ igĩrĩ, ya mbere ĩtagwo yin sanpaku na ya kerĩ ĩgetwo yang sanpaku. Yin sanpaku nĩgũkorwo na white mwena wa thĩ wa ritho na condition ĩyo ĩmaanicaga wĩ hatari-inĩ nene mũno from the outside world yani the world is against you. Andũ aya nĩmekoraga danger-inĩ kaingĩ na kaingĩ, nĩmekoraga makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, njohi na makuaga ikuũ tragic mũno mũno accident. Nao a yang sanpaku makoragwo na white mwena wa igũrũ wa ritho, aya nao metĩkĩtio atĩ makoragwo na mbara nene within their selves matihotaga gũcontrol emotions ciao na kaingĩ na kaingĩ mekoraga magĩka maũndũ moru. Andũ aya nĩo mambagia mbara, nĩmarĩ ũcogothi mũru, nĩ oragani na mũno nĩo mambagia cults. Naguo mwena wa science ugaga gũkorwo na white igũrũ kana thĩ nĩ indication ya physical or mental illness. Ũndũ ũmwe common in mawĩtĩkio-inĩ macio na in science nĩ atĩ andũ a sanpaku eyes nĩ ahũthĩri a ndawa cia kũrebia, njohi na gĩkundi kĩnene kĩao nĩ marĩ mental health issues.